We mwega mwirori wa Kameme TV ni muthenya ungi wa Jumamothi kana muthenya wa Saturday uria gwikoragwo na maundu maingi na ni ndoka nigetha ngoro ngikurehera Mohoro Gitau Kameme TV maria magikinyite metha-ini citu cia mohoro maria ngiguthagathagire kwira guku no kuo wikoranaga na mohoro mega na macunge wega. Ritwa riakwa ni Wangui mwari wa Gathogo. Na tugithii mwena ungi ni ati thiko igiri tu thutha wa kwanirirwo kwa Raila Odinga ati niwe ukarirukia bendera ya ngwataniro ya NASA na Kalonzo Musyoka ari munini wake, andu no mathiete na mbere kuruta mawoni ngurani. Kaunti-ini ya Machakos iria maranyita mutongoria wa Wiper mbaru Kalonzo Musyoka ni moigitwo itua riu ni riagiriru na ni mekurinyita mbaru. Jeri wa Kamonye ari na uhoro ucio makiria. Thiko igere tu kuma ngwataniro ya NASA yanirira Raila Odinga ari murirukia wa bendera yao gukang'ethanira kiama kia Jubilee githurano-ini kinene kia mweri wa kanana. Riu itua riu ni riakiriirio ni mawoni ngurani. Kaunti-ini ya Machakos kuria mutongoria wa Wiper nyitagwo mbaru ni namba nene, arumiriri ake ni mugite ati ni mekunyita itua riu mbaru hari kuhe ngwataniro yo hinya wa kuyukia uhotani. Raila is mature enough. Ile timu anayo ni ya watu very mature. Na vile wamesema they are equal partners. Sisi tunaunga mkono. Ni mathiete na mbere kuga ati Raila niwe wagirirwo ni gutongoria ngwataniro iyo hari kung'ethanira na thirikari ya Jubilee, makiuga ari na uhoti wa gutongoria bururi. Vitu itaenda chini, itaenda juu vile ilikuwa, unga iteteremuka. Kwa hivyo Kenya yote tuseme kila mtu amefurahi sana. Huyo mzee amepigana sana na mambo ya demokrasi katika nchi. It's very fair hawa ambao wengine wenzake wamefikiria kumpatia kama flag bearer. Ona kuhana oro uguo atongoria matiganite kuma mwena wa Ikamba-ini ni mamenereire itua riri, makiuga ni marakungirio wara, makiuga Kalonzo ni woragirirwo ni kuheo kanya kau. Mimi ningependelea sana kama kinara wa Wiper Bwana Kalonzo Musyoka angepewa kama kinara wa NASA. Oho ni mugite ati undu uyu wahota kurehe ngayukano na andu akuma Ikamba-ini mahota gwetha mwerekera ungi wa kiuteti. Undu uyu ukinyiriirio ni mutongoria wa aria nini bunge Francis Nyeze na uria urari muikariri giti wa Wiper Senator David Musila. Handu-ini ha Kameme TV Mohoro Gitau, Jeri wa Kamonye. Thengio muno Jeri wa Kamonye. Atongoria a kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Pokot matongoretio ni mubunge wa Pokot ya Mohoro David Kosing ni magiire kiene mutaratara wa ngwataniro ya NASA thutha wayo kwamura Raila Odinga ta murirukia wa bendera ngwataniro-ini iyo kuhuranira utongoria wa bururi nake Kalonzo Musyoka ta munini wake. Maratetia NASA na gukorokera mahinya ma utongoria thutha wao gukorwo makianirira kugayana iturwa itari nginya thiini wa katiba ya bururi, undu uria kuringana na Kosing uhete Jubilee uhotani munene. Thutha wa ngwataniro ya NASA kwanirira Raila Odinga ta murirukia wa bendera ngwataniro-ini iyo, riu murugamo ucio ni uthiete na mbere na kwarahura mawoni ngurani kuma kuri atongoria matiganite. Kaunti-ini ya Pokot atongoria a gicigo kiu matongoretio ni mubunge David Kosing maugite gucokia Raila Odinga ndebe-ini ringi ni kura njira na kuongerera ati kiama kia Jubilee gikahotana na gicunje kia 70 gutaraniria na imwe. As Jubilee members and supporters, we are very happy that NASA have killed themselves. In fact, let me use their word. They wanted to say NASA will NASA Jubilee. Sasa hiyo NASA imewanasa wenyewe. Maugite kiremithia kinene kia NASA gukorwo ikihotana mweri wa kanana ni gukorwo makirehe Raila Odinga ta murirukia wa bendera hari gituro-ini kia utongoria wa bururi, kuria ninge mateteti ikinya ria gavana wa Bomet Isaac Ruto ria kuma kiama-ini kia Jubilee. Raila alikuwa na risasi moja ya siasa na ni ukweli. Vile Alado alisema kwamba huyu jamaa ana risasi moja ni ukweli. Na hiyo risasi yeye mwenyewe ametema. Because Raila atasimama moja hii ya 2017 na inaisha. So sisi nasema siwezi sema labda ni huyu kiongozi ndio amenaswa, nasema hao NASA wote wamejinasa wenyewe kwa kapu kimoja ya kutupa kwa dustbin. August. Mwena-ini wake gavana wa West Pokot Simon Kachapin
nĩ agathĩrĩirio rĩa kĩama kĩa Jubilee kĩrakorirwo gĩgĩtabania ithurano cia wamũrani na njĩra ĩrarĩ ya thayũ na kuongerera atĩ gĩcigo kĩa Rift Valley kiranyita mbaru kĩama kĩa Jubilee. Nzuri, si ni ukweli? Kwa hivyo hii timu mupitishe hii timu ya Jubilee kwa wote. Harambee! Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gathogo Maina, Kĩhumo. Na tukithii na mbere ni ati thutha wa mihang'o ya ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa ODM gũthongoma na kaunti-inĩ ya Mombatha mũthenya wa ira uria irabatie gũtabanio, rĩu ithurano ici nĩ ciambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa mwaria mũnene wa kĩama kĩa ODM Philip Etale areranĩire. Mohoro wa Ndung'u ena ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Mombatha wadi-inĩ cia Changamwe na Kisauni gũtĩrio mũthenya wa ira, mwaria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM Philip Etale nĩacungĩte mũhera kũrĩ ahũranĩri na arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ, kũrĩa merĩte atĩ mĩhang'o yothe ya ithurano ici nĩ kũrĩkĩrĩra ũmũthĩ hatarĩ gĩtithio. No na kũrĩ ũguo, ahũranĩri a iturwa cia seneta na arũgamĩrĩri a atumia na tigiti wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩmonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio, makĩria kwaga kwa maratathi na mathandũkũ ma gũikĩria kura. We realized when we were actually distributing the ballots that some aspirants' names were missing from the ballot papers. More specifically, the ballots that were printed did not include names for the Senator Women Rep and some MPs in these areas that were concerned. Ihinda-inĩ o rĩu amwe ahũranĩri nĩ matetetie kĩama kĩa ODM nĩ ũndũ wa kwaga kũmahe notiri ya gũtĩria ithurano ici mũthenya wa ira, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũramatwara hathara mũno, mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ gwĩka kambeini. We've been given information. I don't know if it's a breakdown in terms of information. We don't really know what's happening in the ODM office. I think something needs to be done urgently. Kũngĩ na ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria rũciũ tarĩki 30 ta ũrĩa mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Agnes Zani eranĩire mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ mũkawa-inĩ wa Serena. Gavana wa Mombatha Hassan Joho nĩwe wathĩrĩirio gũkorwo agĩtigĩrĩra mĩhang'o ya ithurano ici nĩ yarĩkĩrĩra gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gathogo Mwaura wa Ndung'u. Nĩ ngatho Mwaura wa Ndung'u. Na hihi ũngĩkorwo ũtarĩ na moko merĩ na kũgũrũ kũmwe rĩ, ũngĩĩkĩra atĩa? Ũgĩ ũrĩ mbere ya hinya na kĩoneki kĩa mũndũ gĩtingĩaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa wathe wake. Angĩkorwo ũrĩ na wendi wa gwĩkorwo na mwĩhoko wa gũkinyanĩria iroto ciaku, thigĩria gĩtĩ tũgĩkũhinyĩria cia Robert Gesanda ũrĩa wagĩire na wathe arĩ mũnini, kũrĩa ateire moko make merĩ na kũgũrũ kũmwe mũtino-inĩ wa barabara. Mutino werirwo ndũrĩ njamba na ũthatagia ndigĩrĩri, no na kũrĩ ũguo ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kwĩtĩkĩra na gũtigĩrĩra iroto na merirĩria maku nĩ makinyanĩra. Hihi ũngĩkorwo ũtarĩ na moko merĩ na kũgũrũ kũmwe rĩ, ũngĩĩkĩra atĩa? Ũyũ nĩ Robert Gesanda na rũgano rwake nĩ rwa mwanya makĩria. Nĩkĩ gĩathire na mbere nĩgetha Robert ate moko make merĩ na kũgũrũ gwake? Mare mathata ma thaa inyanya ũguo ngiuma cukuru ngĩthiĩ mũciĩ. Yes, nikio tuko barabara. Nĩ kwarĩ na kĩrĩa caterpillar ĩno ya gũthondeka barabara. Hĩndĩ ya kĩrĩa kĩu kĩkĩrutire control gĩoka tu within mathaa manini. Ndarĩ kĩrĩa nilikuwa nimechanganya na mchanga, mawe ya mikono yangu ilikuwa loose na mguu. Ngikuo kile ine gonia ine ngithie gitoro thibitari rĩrĩa thibitari madaktari acio mare ku thibitari makiuga ati uyu ni mũkũreke tumutware mocarĩ. Rĩu angĩ makiuga aca reke tone ũrĩa agũ survive. No na kũrĩ ũguo rĩ, ũtarĩ koiga nĩ arĩ kagara. Oreciria rekĩragwo hinya nĩ matua mega nĩ amu twafuatilia kesi hiyo kila kitakĩra gĩa thirikari. Tũgũbuata kesi hiyo bia sikĩrĩhwo no mũthenya ũcio ndarĩ mũnini mũno. The next of kin mwenye alikuwa anasimamia pesa tuendea wakati nimefika 18 years nikapata zote zimeisha. So I tried for it, nikajaribu kufuatilia kotini wapi sikupata usaidizi. Gitikana na horo ucio ya nigeria na mathomo ya hadi nikamaliza university.
Igiuga Jabati kere ndigikorwo hititie. O ta ciana iria ingĩ, Robert nĩ erutire kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, ũndũ ũrĩa rĩu agacĩrĩte thĩinĩ waguo mũno, na ũgatuĩka ũboco wake wa o mũthenya. Nĩtũrendire kũmenya mathĩna marĩa Robert atũnganaga namo harĩ mĩhang'o yake ya o mũthenya. Okay, this stage no nĩ mũndũ akĩendera kombore kana ciringi 5 kana 10. But for me, I don't have, mimi wasikubali. Vitu kama hizo zinanifanya ni feel vizuri because unajua maybe wanafikiri kila mtu wako hivyo. Na urusha dada gothie maybe dada uko na huko town. Rudi au stage ile. Kuna kile driver wengine na makanga, wengine they don't accept hiyo. So unapata unakaa hapo, unakaa maybe 2 hours ndio upate gari ya kupeleka kwenye unaenda. So vitu kama hizo zinakufanya usikie uko chini. Hihi merirĩria ma Robert nĩ marĩkũ? Provide this equipments ya wera. Maybe yuko moko mesa no marute wera. Ukaha equipments ya welding utaisha at least unafungua ka biashara unaweza kusaidia. Ukaona wera athoma. No heyo kiria school fees. Wende na mathomo modo tamasho. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa andũ arĩa makoragwo na mawathe Ndagĩtarĩ David Ole Sankok nĩacokeirie thirikari ngatho nĩ ikinya rĩrĩa yoete harĩ gũteithĩrĩria arĩa makoragwo na mawathe, huku akihoya Akenya mateithagĩrĩrie arĩa mena mawathe na kwaga kũmathutukania. Na tunashukuru Mungu, sio kwa sababu tunatakia watu mabaya, lakini saa zingine binadamu wako na attitude ambao tunasema me, I and myself. Wewe unajifikiria wewe mwenyewe, ukiona staircases na wewe unaweza panda hiyo staircases, au fikiri ule mwenye ako kwa wheelchair hataweza kupanda hiyo staircases. Lakini wakati huo nchi mzima iliona umuhimu ya accessibility, especially wakati Mwai Kibaki alikuwa anaapishwa Uhuru Park. Hihi niwe wathe nĩ gũkora ũkoraga mũndũ, ti mũndũ ũkoragwo wĩkĩtie mateta. Na hihi niwe gũtie mũndũ tangĩkora ikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Nĩ amu nĩ ũndũ ũkaga ũtaraire. No hakinya hau rĩ, ũbatie gwĩka atĩa? Mũndũ nĩ kũrũgama arũgamaga, no ti kũrũgama na magũrũ make ũguo ndarũgama. Nĩ kũrũgama na meciria ũkeĩtĩkĩra, no getĩkĩra ũndũ ũrĩa wagũkora hĩndĩ ĩyo. Ũkauga atĩrĩrĩ, wathe ndũngĩgiria thiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa magũkinyanĩria iroto ciakwa. Kameme TV, niĩ ngetwo Liz wa Gathogo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano ya kĩama kĩa Jubilee nĩtĩrĩtie mũthĩ wa kũheana tigiti wa kĩama kĩu kũrĩ arĩa marahotire ithurano cia wamũrani. Ũheani ũcio ũrĩa ũrabatie gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira nĩ ũtĩrĩtio nginyagia kĩama kĩu gĩtigĩrĩre nĩ gĩatangĩkĩra mateta ma atongoria arĩa mareganĩte na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Akĩaria na andĩki a mohoro mũthenya wa ira, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju nĩ orĩtie ateti arĩa maroria gĩthurano kĩu gĩcokerwo magĩe na wetereri o kĩama kĩu gĩgĩthiaga na mbere na kũrora maumĩrĩra macio werũ. Ũũ nĩguo kũrahanaga nyũmba-inĩ nene ya Jubilee mũthenya wa ira, thutha wa ateti matiganĩte arĩa marahotirwo gĩthurano-inĩ kĩa wamũrani na kĩama kĩa Jubilee kũrũrũngana makĩendithia gĩthurano kĩu gĩcokerwo makiuga nĩ kĩrarĩ na ũici. Ona kũrĩ ũguo kamĩtĩ ya ithurano ya kĩama kĩa Jubilee nĩ ĩrũgamĩte ũheani wa tigiti kũrĩ arĩa marahotire kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu nĩguo ĩtangĩkĩre mateta ma aikia kura. Akĩaria Raphael Tuju nĩ augĩte atĩ namba ya ateti arĩa mararĩ na mateta no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga na gũkinyanĩria rĩu makĩria ma mateta 350 nĩ mamũkĩrĩtwo, akiuga namba ĩyo yahota gũthiĩ na mbere na kuongerereka amu kwĩna atongoria matarĩ marekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo ya Jubilee kuma icigo ngũrani. Appeals Tribunal, Jubilee Party Appeals Tribunal is in session upstairs. We have a total of 3 chambers dealing with the cases. Oho nĩ oigĩte arĩa magũkorwo makĩheo tigiti wa kĩama kĩa Jubilee nĩ arĩa marahotanire hatarĩ na mateta maraikirio nĩ ang'ethanĩri ao. Arĩa angĩ magũkorwo makĩamũkĩra tigiti ũcio nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge Aden Duale ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge mwena wa Garissa na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee.
Na kiama kia Jubilee ni githondekete ngwataniro ya atumia mwena wa Kisii thikũ nini tu thutha wa gutabania ithurano cia wamũrani marĩ na muoroto wa gutigĩrĩra atĩ mũtongoria wa bũrũri hamwe na ahũranĩri a iturwa mwanya mwanya na tigiti wa Jubilee kaunti-inĩ ĩno nĩ maiyũkia ũhotani ithurano-inĩ nene iria twerekeire. Mwandĩki witũ Mũngai wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa wamũrani wa ahũranĩri a iturwa mwanya mwanya kiumia-inĩ gĩkĩ, riu maitho ma ciama ciothe cia kĩũteti merekeire tarĩki 8 mweri wa 8 mwaka ũyũ. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria ngwatanĩro ĩno, Joash Mangi ũrĩa nĩwe mũnini wa gavana na oho ũmwe wa ahũri kambĩini cia mũtongoria wa bũrũri nĩ atũgĩrĩtie atumia aya akiuga atĩ andũ a kuma mwena wa Kisii matigũcoka na thutha ĩndĩ no megũthiĩ na mbere na kũnyita Jubilee mbaru nginya ĩiyũkie ũhotani. Nyinyi kama wamama bali mmekata kauli ya kwamba rais wenu kama Agosti ni Rais Uhuru Kenyatta na makamu wake William Ruto. Nake Tabitha Kombo ũrĩa nĩ mũmemba wa gũthukio wa bunge ya Kisii nĩ orĩtie atumia othe metĩkĩre kũrũgama na Jubilee kuona nokĩo kĩama kĩrĩa kĩrutĩire mũingĩ wĩra na ũkũria wa bũrũri. Pigeni kura, tafuteni watu wengine tupige kura, tuingize kura zetu zote kwa Jubilee basket kwa sababu nenda ya itatawa kwa rati. Wĩra mũnene wa ngwatanĩro ĩno ya atumia nĩ gwethera kĩama kĩa Jubilee kura mwena wa Kisii ũrĩa gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ wanyitire ngwatanĩro ya CORD mbaru na njĩra nene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũngai wa Wairimũ. Nĩ ngatho Mũngai, na rĩu hau nĩho ngwĩkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro maitũ kana Mohoro Gitau mũthenya wa ũmũthĩ. Ngacokia ngatho nĩwe wanyitanĩra nani wagĩtũma mohoro maya matuĩke ma gũkinyanĩra, na ngagĩcokeria ngatho arĩa othe manyitanĩra nani mĩtambo-inĩ na arĩa othe magĩkorwo magĩka maũndũ macio mangĩ na harĩa thutha wa kamera. Mũndũ gwĩtwa Rose na timu yake nĩ magĩkorwo makĩruta wĩra mwega gũgĩtigĩrĩra mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra yagĩrĩire. Nĩ ngatho mũno, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui mwarĩ wa Gathogo.